Thirikari nĩ hotorete gukinyira aria othe makoretwo magithema kuriha igoti kuhitukira mitambo ya kiriu iria yambikitwo ni ruhonge rwa ungania wa magoti KRA. No na mbere ya kumurika muingi, President Kenyatta endekithĩtie maabitha a ruhonge rũrũ rwa kũngania magoti gũthũrimwo na njĩra ya mwanya, akiuga amwe ao maikaraga miturire ya goro itararingana na mishara iria marihagwo. High net worth individuals whose lifestyles are not reflective of the taxes that they pay, if any, must be compelled to demonstrate their sources of wealth and to contribute their share of taxes accordingly. Oho President Kenyatta aruta mukana kuri andu aria makungagia wara na gwithema kuriha igoti, akiuga thirikari ndikugonderera kumahingurira thitango. There should be no room for tax evaders to thrive in Kenya. Criminal cartels like those smuggling imported taxable goods through our ports of entry ought to be easily detected and contained in the shortest possible time. Kuma mweri-inĩ wa gatandatu nginyagia mweri-inĩ wa kenda mwaka uyu, ruhonge rũrũ rũnganĩtie ciringi bilioni 329 ikiringithanio na ciringi bilioni 317 ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka mũhĩtũku. The rental income withholding agent goes to Tusker Mattresses Limited or Tuskys Supermarket. Oho President Kenyatta ni atugire arihi ya magoti matiganite na ngerenwa aria makoretwo magicangira na njira nene kiondo-ini gia kigina kia bururi. Handu-ini ha Inooro TV, ndetagwo Helen Maina.